menya muno atiriri niki kiratuma maundu maya makorwo makihanika kwi Njamba Njithi na tungikorwo tugicenjia atia maundu maya nikio tuikarite the haha na atongoria ngetha tukorwo tugicenjania meciria tuone atiriri ithuĩ twita Njamba Njithi ri tukorwo tukirora mwena uriku tuhurire thimu namba ni 07 inya kibugu kibugu 21 245 kana 6 kana 7 nigetha tuthie na mbere na kwaraniria tukwaragia horo wigie gutha na no ndirenda twambe tucokerere nigetha na tukwariria na Elijah niki kiratuma reke twambe twiciria atiriri kamwira tugite kana kambuni ici cia gutha ni njega kana ni njuru ri niki twambe twiciria niki kiratuma gukorwo kwina andu ethi aingi muno makoretwo ru makiingira thiini wa ciuthi ici cia betting niki gicungiririe undu niki gicungiririe gukorwo kambuni ici ni ciukite muno thiini wa Kenya nigekorwo igithondeka mbeca nyingi muno taru mona kiro raheirwo milioni 200 kimia kimwe gitina thira sport pesa marauga ninge mena milioni igana rimwe cia gukorwo makiheana niki kiratuma gukorwo gutha guku ni gwekireirwo muno thiko ici nguga gamings cikaragwo handu hena kindu kiendetwo muno tari mubira na hindi ria we ungithi wambie muthako wa mubira andu ingi ni mendete mubira na mendete mubira niho moka kurehe tubesa turia mena tuo na musimamo wakwa turia ndirauga gaming companies ni kambuni na kambuni ni mari mawatho maria marumagirira na matana rehe muthako ni mamba guvetwo ni bodi na marehe muthako na mahetukitio ni thirikari makarehe muthako mwega na andu makamba makero horia muthako ucio guthie na mawatho maria megutumika no kamwira tuingiririe horo wigie ndikwenda twambe twarie muno horo wigie kambuni ndire twaririe uhoro wigie riri ciuthire kuria na horo wa kambuni tugucokerera itumi tondu ndungithie kwi ndagitari wina murimo uyu acoke akuhe ndawa tu atamenyete atiriri niki kiratumirio gia murimo ucio nigetha rucio rungi ndukanagie no gitumi gia gukorwo tonie ni ndona rugano rwa mwana wa university na gukuguo Western athiri akinyita 45,000 agithia giitirira thiini wa giuthi na ndikuga ni kambuni iriku thutha ucio tondu mbia icio ciothe ciarirwo ni kambuni akorirwo ecuritie muteithio of course tonia school fees ni igethirire niki kiratuma thina wiha niki kiratuma ati no nyite school fees yakwa 45,000 thie njitirire giuthini niki kiratuma tukorwo tukinyite hau ni tondu riri kiheo kiria kironeka thiini wa giuthi kiu ri ni kiheo kinene tari kwamba gutangatho tari sport pesa ni raugite milioni 222 gutire mundu tangienda milioni 222 na no ahuthire tufia turi na tuo nigetha one mbeca iriku icio na wagi wa mawira thiini wa anake itu na youth na ringi ona kwenda mbeca nikuo gutumite andu mathie kwi haria mbeca cingioneka raithi tondu na mbia ni uguta uratuma tukorwo tugithie asa ti uguta ti ndukamete uguta ti uguta hindi ria game yukire ri na wina uhoti wa kumithaka ri ti mahitia ma mundu na no wende mbia icio maraheana na we ta riu ni ndi mo youth ndunginjira ndigothe na ndirahota gutha ndungu tareke ni ndiramenya niki muheshimua ni DJ karathi haha detere ati kambuni anga cia guthithia tondu na bemwe yakwa ni gutetera mwananchi uria urahe kura agathuranga mu represent na hari mwananchi ucio ri kamari kindu kiuru fiu kengwire Boro neto ndete kugweta kamari to tukirario horo wa kamari kamari gakoragwo ti control ni ukuheo chance yo kuga waku no how ena point guku tondu wa riri nima ugu arauga kambuni ici ire wane ni kambuni nene ni kambuni ciandikite andu aingi ni kambuni cirariha igoti thiini wa Kenya ni kambuni cireka atiriri cira kuria bururi na njira atiriri bona ndungu ni ndiretikira no na hori umenya ta tuikarite haha uguo ri andu itu ni maratuona ko tuga kamari ni kegari mari kutaga atongoria ni maruga kamari to withdraw kamari uga betting no na nginya na ngithikiria mohoro ri na tuthie gukarania kauta kauri
Ugithikia nyumba cia mohoro ciugaga kambuni ya Kamari. Asa. Thikiriria aya wereke betting ri. Ti njega. Na ni ukonta wodi yakwa. Ndoi itajira andu makibeti kana matikabeti. Ingimera matikabeti na itumi. Kwiragwo ni mugikuyu mucumari weheragio nongi. Tugeneria andu betting ndi. Taruna na mundu sharia million 221. Mundu ucio hangiaga kumenyererwo ungikamuigwe curitie. Tondu agicoka mbeca icio cimbirie gucokia Kamari betting ini irethiagwo hanini ria muico agatigwo atarĩ na kindu. Unaona? Ko ndenda kuga atiriri kendekie ndenda kuga ndenda kuga umuthi mundu akabeti akaria ngiri mweri mugima agakoretwo ngiri 20 umuthi akoka akaria ngiri 10 mweri mugima arakwendete ngiri indo ciake etondu ni tocamite kindu. Unaona? Riu hari ari mweri ndenda riri ndenda tucokie nderetie no bona ndongo hari ayuma oria atiriri itumi Iria na maũndũ macio horo wa makabu. Rũbũ tũcoke itũmi iria wa mbere andũ mathiĩ gũtha gĩthemba gĩkĩ. Wa mbere no harĩa ngũcokirie. Ndagwa no mwaka tũrore culture ĩrĩa tũrenda gũkinyĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Atĩ andũ matongaga overnight kana nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrarĩ mũthĩni ira tũyũkĩra rũciũ rũcinĩ rĩ ũkorwo wĩ mũtongo. Na ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ gũtũkũhũragĩra rũhĩ irrespective ya kũrĩa ũcirutĩte. Kana nĩ mũndũ ũroragire kana nĩ mũndũ ũrahinyire ngi bata nĩ mbia nĩ ireka atĩa ĩronekana na nĩyo culture ĩrĩa twenda gũthomithia nginya ciana citũ atĩ we watonga overnight you are a hero koguo wathiĩ woya indo cia mũingĩ watonga overnight you are a hero kwamba tuge ĩyo nĩ culture atĩ twenda gũtonga na ihenya instant things andũ ethĩ tũtonge overnight tũgĩe indo kĩu nĩ gĩtũmi number 1. Number 2 wagi wa mawĩra na reke ngwĩre mũndũ mũhutu bwana ndũngũ ndakoragwo na kĩndũ gĩa gũte nĩguo turanyitana na gũthiĩ ũndũ ũtangĩka no reke ngũhe ũhoro hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga atĩ mũndũ ũyũ wetagwo he mwanake warĩ Bibilia-inĩ wendirie ũrigithathi wake gatoero ka ndengũ na cabaci ĩmwe thomete Esau karĩ gatoero ka ndengũ ndanyitĩrĩra point ĩyo Ibrahim tweni mũĩ tũcokererie hau haya Kameme TV hello ũhoro waku atiriri abohora horie volume ya TV yaku kana Kameme ne tutiraigua na hora horia TV yaku ndaigua riu hello hora horia TV yaku tutiraiguana haya ate John kariwe John Beneza acha tiniwe wode mundu ugota papu ni hani ngina indo ciothe aya na niguo kwina inegene kwana atia waka utie na inegene no inegene hatu riu hau atire na inegene nĩ rĩa thira riu ndo rĩ kiuga atirĩrĩ geithia thuria cio atongoria cio nĩ mageithĩka no mena ndereti yanyu nĩ njega mũno na ngwĩkiria atirĩrĩ tarĩu ngona ndũng'ũ rĩ anake matũrĩte merĩ kana njamba ici ingĩ itũrĩte ciĩrĩtwo atirĩrĩ atĩ nĩ atongoria rũciũ rũciũ rũtakinyaga ũkona atĩrĩrĩ athuri no marekĩrĩra mawĩra-inĩ andũ akũrũ no mũndũ ũkona mwanake mũndũ mwĩthĩ nĩ athomete akagĩa diploma akagĩa digiri ciake no mĩeke ya wĩra ĩkaga na nĩkĩo ona nginya anake aya magĩthiĩ kũrĩa kũbeti ciũthĩ-inĩ makĩingĩrĩra maũndũ matarĩ mega tondũ mena bata na mbeca na rĩrĩkĩ tũbaya tũrĩa mona rĩ tũtiraigana ukona maigirira maundu matari mega kora mwanake no athondekerwo mweke wa wira no nebe mbeca iria arenda ona ndungiona magithira kubeti koguo anake nĩ magĩrĩire gũcaria mawĩra na njĩra njega okorwo nĩ mĩeke tarĩu ona rĩngĩ andũ arĩa ũrehaga hau mũno rĩngĩ aingĩ ũrona nĩ athuri akũrũ na matũrĩte o itĩ-inĩ icio marĩ mwanake ũyũ ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ ũtongoria wanyu nĩ wa rũciũ rĩ kaĩ rũciũ rwakinya rĩ mũndũ akuaga okĩragwo rũciũ etereire rũciũ nĩ ndona ũrocio mbona ndũmũ ũndũ ũrĩa mwega anake macarie mĩeke ya mawĩra nĩgetha meherere mawaganu-inĩ macio no rĩu ngũria atĩrĩrĩ John Beneza mĩeke ĩno ya mawĩra rĩ nĩ ithuĩ twĩyethere twĩ ta njamba njĩthĩ twĩyethere mawĩra maya ĩ kana nĩ tweterere thirikari ĩtũthondekere mawĩra ĩ kana mĩeke ĩno tũkũmĩona atĩa nĩyo methondekere o ene tondũ rĩngĩ na rĩngĩ anake aya rĩ nĩ wonaga rĩngĩ anake aya nao meka atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa ũroneka rĩ
marenda okivira kinene no kawira kare kanini kone kari ona matienda kawira kau kanini makaira muno makakaira marenda okiru ikurehe mbeca ku kiru gikurehe mamilioni ma mbia na gero mathia beti mundu athi beti ya beti omana tutwathirari akeita nĩ ngatho mũno John Beneza nĩ tũkwendete mũno na ũgeithie mũno andũ a Naikuru Mburu. Hello, ũhoro waku? Kwa Temuru. Njĩtagwo kijana msafi kuma Kirinyaga. Ũkwenda kuga atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Mburu. Mbere ti ũmũrarĩrĩria nĩ njega mũno ya Kameme. Nĩ ngatho. Na andũ mothe nĩ marakenio nĩyo. No ngwendaga gũcangira atĩrĩrĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩrwo aragathĩrĩria mbere ti yo mũno. Kwĩna mũndũ ũrarĩre milioni 121. 221. 221 kwĩ wararĩre no kiuria nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mwarĩte nĩ mega na makuĩte nĩ mega na makuĩte nĩ ũndũ wa betting ĩyo na then betting ĩyo nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ matonyere mũno ndĩraigua mũkĩũria andũ maragucĩrĩrio nĩ betting ĩyo mũno nĩkĩ tondũ kimatutangacĩte mena mbeca cingĩ irenda kũrĩo Mburu turonire kinya andũ ma obici ũrakora mũndũ evengi ena customer baraundumia na no arathaka betting ũgũkora Mburu kengwĩre bara tuthiĩte betting cietĩkĩrio mũno nĩ thirikari ti andũ ethĩ atheri mekwĩ ũgakoraga magĩcuria gũkũthiĩ ũguo ũkore kinyona amwe mwĩ wa obici ũgakoraga atĩ ng'ani ũrĩa ararutaga wĩra mbangi fulani na arecuririe nĩ ũndũ wa betting mbere tũrathũkagua nĩ mĩciĩ ĩrathũkagua nĩ family na andũ na maũndũ marĩa mangĩ mĩciĩ ĩkathũkagua nĩ betting nĩ ũndũ andũ megũkĩaga tondũ mũndũ egũthikinya betting arĩkithie mbeca iria ciumaire wecapa gwake rĩu ũcoke ũkore mũndũ ũcio na athiĩ gwĩcuria nĩ ũndũ wa kaundu kanini kangĩaninirwo tene niĩ ndĩngĩsapoti betting nĩ ũndũ ti njega nĩ ngatho mũno na ũgeithie mũno andũ a Kĩrĩnyaga tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello hello ũhoro waku ũcio nĩ mũndũ kuma gĩthari gĩa 45 ũhoro waku ingiuga cithira cio ciothe atĩa ingiuga cithira cio ciothe ici kambuni ici ciothe cininwo cia ciothi tondũ nĩ cirarehe mathĩna gũkũ no andũ arĩa mandĩkĩte tondũ nĩ ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno rĩ megũthiĩ nakũ rĩu angĩkorwo nĩ ta ndĩ na mĩaka 21 rĩ ingĩingĩrĩra maũndũ-inĩ ta mao nĩkĩ megũtũma nemwo nĩ kũiya eni rĩu iria andũ aka kĩndũragia 45 na andũ haha ituini mageithie mũno no mene nĩ Kameme TV tũmendete mũno Kameme TV ĩtũre ngatho mũno tũgacokia ngatho mũno Ngai witũ mũrathime Maina no uma na point yako he point ya kũrĩkĩtie ndaiga atĩrĩrĩ bwana Ndungu mũndũ mũhũtu ndarĩ kĩndũ gĩa gũte na nĩo tũkuaga atĩ Esau akĩendia ũrigirathi wake gatoero ka ndengu na cabaci ĩrĩkũ ĩmwe indo cia 100 makamboga karĩa rĩu ũhoro uma atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ reke ngwĩre na he mũthuri wa gweta mũthuri wa Naikuru agweta ũhoro wa mawagi wa mawĩra na rĩrĩa mũndũ agaginya kĩndũ angĩhũnia nakĩo mũndũ ũthiĩ atangĩka atĩa atangĩka no ria atĩrĩrĩ kana ithuĩ mawĩra nĩ kũheo tũkũheo kana nĩ tũgwĩthondekera mawĩra njoke hau thĩinĩ wa Gatuanyang'ani nĩ ndĩmerĩte wega he andũ tũngĩhota gwethera mawĩra na he andũ tũkũmethera mbeca cia biacara nĩgetha mũndũ ahote gwĩka atĩa kwĩyandĩka tondũ rĩrĩ mũthũngũ nake ũkĩria gĩtwĩra gũcia mũthũngũ nĩ atũhĩngĩcire hanini atĩ ũngĩenda gũtonga kana ũngĩenda gũikara wega no wandĩki no andũ arĩa andĩke bwana Mburu na nĩ gwĩtĩkania nani bwana Ndungu nĩ gwĩtĩkania nani tiga mathirĩ tũkoragwo na maingĩ andũ arĩa andĩke na ũgagĩtwaraga ngari ya rũni ũngĩra mũndũ ũcio mweri wĩ gatagatĩ wĩre mũndũ ũcio ta ngombera ciringi 10,000 ndangĩciona kwoguo rĩ andũ aitũ no mwaka metĩkĩre atĩ tũkũnyitania maũndũ maya me hamwe he andũ tũgwethera mawĩra nĩgetha meethere capital ya gwĩka biacara ciao na he andũ angĩ tũgũcoka tũmahe capital nĩgetha meke atĩa meke biacara point yuma rĩrĩ itũmi iria iratũma andũ mathiĩ kamarĩ-inĩ kana betting mũthuri ũrenda kuuga gĩtwo betting no Gĩkũyũ ũngĩthoma harĩa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na nĩho gĩtaũrĩtwo wega mũno nĩ point yakwa nĩ rĩrĩ wagi wa mawĩra na rĩrĩa waiguire nake mũthũngũ iga an idle mind
no workshop Ĩtinda workshop ya Saitani. Saitani. Rĩu rĩ workshop rĩ ĩmwe rĩ tio tũrarĩ tũrĩ na kamarĩ. Wanadu. Ketunyitithania. Elijah ni he ũndũ ũrĩa mũrĩ othe nĩ mũrahĩtia mũno nginya niĩ ho tigai ngathĩ tũraria ũhoro wa ngathĩti ĩno ĩroria ũhoro wa farms nĩ kambuni no niĩ njũkire na kĩũria kĩngĩ ndoria atĩrĩrĩ tondũ warĩrĩ na kĩũria kĩrĩa gĩtũmire njũrie kĩũria kĩu Elijah nĩ atĩrĩrĩ ngwendaga twambe twehererie ũhoro wa kwaria ũhoro wĩgiĩ makambuni nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ itũmi ici ciratũma na tuone atĩrĩrĩ tondũ ti ũndũ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta njohi mũtugo kĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ njohi no mũnyue wenda kũnyua no he mathaa na ona thirikari no yũkaga ĩkauga tũtirauga mũtigathondeke njohi no ĩno mĩtaratara ya gũthondeka njohi na o mwaka mĩtaratara ĩyo ĩgathiĩ kĩongagĩrĩrwo ongorwo nĩ nyamũ cia security na kĩ ongorwo nĩ tarĩu gũtiĩkĩragwo njohi ĩtĩkĩragwo maratathi nĩ ciatigire gwĩkĩrwo tũmĩnyore twa naironi nĩgetha gũkorwo kwĩna ũrĩa tugaga na gĩthũngũ order rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmire njũrie ũhoro wĩgiĩ Njamba Njithi na kĩrĩa kĩratũma tũthiĩ ũguo nĩgetha twandandũre ndereti ĩyo yeherere no gũtha tũthiĩ itũmi ingĩ na tarĩu rĩ ũguo tarĩu Maina arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthondekera andũ mawĩra rĩ nĩ ũkũigua John Beneza auga itũmi imwe nĩ kũgorwo atĩ andũ matirĩ na mbeca na matirĩ na mawĩra ũguo rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ andũ makorwo mena mbeca mũhuko na akorwo andũ mena maũndũ ma kũruta andũ makorwo mena wĩra wa kũruta tondũ mũndũ ena wĩra wa kũruta rĩ hihi wĩna mbeca mũhuko rĩ nĩ gũkorwo kũnyihanyihĩirie chance yaku ya gũthiĩ gũtha betting ĩyo nĩgetha ndũgathiĩ kwĩita ĩni hau nĩho tũrĩ ngwĩciria tũrathiĩ tũgĩcokeraga handũ hamwe tuge atĩrĩrĩ tauga andũ metherwo mawĩra na ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ andũ metherwo mawĩra na kambuni iria imwe ina mawĩra mau nĩcio marauga ininwo ũndũ wa kerĩ tauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kambuni ĩno ndĩratunya mũndũ na ndĩhĩtĩirie mũndũ nĩ baida ĩmĩkire nona nĩ baida ĩmĩkire nĩguo andũ nĩ matige kuga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩgothe tarĩu he mũndũ wahũra thimũ wa kũrĩa Gĩthũrai auga andũ matigothe na my brother auga ndaraci support icio niĩ ingĩ support ciothe cithi na mbere tondũ wa kĩ nĩ ũndũ wa mawĩra nĩguo mawĩra moneke na tarĩu mũndũ ũrarĩre milioni 200 korwo ararĩ wa Rũirũ biashara ward ingĩkena mũno at least kũgĩa na mũndũ ena milioni 100 thĩinĩ wa biashara ward ndarahũthĩra thaa ici ngwĩre kaũndũ kamwe kambuni ici rĩ no cikorwo citarĩ na ciũthi na mbia icio cia gũkinyĩra common mwananchi mũndũ ũcio ndarĩ ona mbia ta icio mwanake ũcio ndarĩ ona mbia milioni 200 na aracionire thutha wa kĩ wa betting mũgĩcira wa mũndũ mwega nĩ ũcirwo ta wa kĩ ta wa mũndũ kĩanjũri bona ndũngũ mũthuri ũcio ahũra thimũ kuma Kĩrĩnyaga rĩ he kiugo uga na nĩ hekio guo no ndirarikania my brother thĩinĩ wa ciringi milioni 200 cio mũndũ ũmwe nĩigana makuire atirĩ mũndũ ũkwĩte atirĩ mũndũ wakuire abeti ono agiwa ndungu abeti ndungu araitwa hangi nĩ mwana kucio aitie abeti atirĩrĩ ũndũ kĩhoto kĩendaga gĩtindaga gwethwo na gĩthũri kĩendaga gũtarĩrio wega turauga atĩrĩrĩ nĩ tũhetũkire maũndũ-inĩ ta macio guo na Ngai ona tutua tongoria ri challenges imwe tungĩkorwo tugereire mũtũrĩre-inĩ witũ ri nĩgetha rĩu tũrĩa tongoria tukeraga andũ aitũ haha ti hega haha nĩ hega niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ bwana ndũngũ ingĩtua gũtara andũ akwa kwa ingĩmera wona bet waigua betting ĩrĩ na haha ũkagera na haha hangĩ no handũ ndĩrenda gũka nĩ ndĩroka hau tutiraria akiri cio tutiraria betting cia matũra-inĩ ka export pesa githe ndingirite nginya kũrĩa matũra kĩandĩke point yakwa mheshimiwa ũrarĩ tũgũkirĩire kenie jaji ndĩrenda kuga atĩrĩ bwana ndũngũ rĩu niĩ kenjeria ũhoro wa gwakwa cinga tũkũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ aitũ reke nyambe ngũrie abotige nĩgetha ngũrie kĩũria nĩgetha tũthiĩ twĩna kaonda hanini reke ngũrie kũrĩa Chinga mwena wa Nyĩrĩ kũngĩtuĩka tondũ we no wauga kambuni cia betting nĩ ithiĩte nginya matũra-inĩ na nĩ ũhoro wa ma na kũrĩ nginya ona tũkambuni tũnini to sport pesa na betting ici tuonaga TV-inĩ nĩ tuonaga kambuni ici tũnini mũndũ andũ acio mena mbeca cia kwanjĩrĩria kambuni icio rĩ
mangiuka cinga mauge nĩ tũrenda gwĩkĩra nyamũ cia betting haha na tũgũkorwo tũgĩitirĩra tuge milioni 100 thĩinĩ wa Chinga ward nĩgetha twĩkĩre nyamũ icio cia betting. We nĩwe ũthurĩtwo gũkorwo wĩ MCA nĩ tuge nĩ wagĩthurwo kũu mwena wa Chinga. Mangĩtuĩka nĩ megũka mauge nĩ tũrenda gwĩkĩra nyamũ ya betting haha tondũ nĩ tũrona gwĩna population njega, nĩ tũrona andũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩrorera mũbira, nĩ tũrenda kũrehe macini icio na kambuni iyo haha rĩ, we wĩ ta MCA ũgeka atĩa? Atĩrĩ bwana Ndung'u, ũndũ njĩko wĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho rĩ ni ndingĩhota kũrega. Thikĩrĩria abetige nona ho rĩ abetikĩrĩrie ndũĩ ũndũ ũngĩ ũkona watho rĩ ndĩrakora maũndũ maya matihũthĩrwo gũgĩthura no ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ ingĩenda kuona thĩinĩ wa itũra rĩakwa. Ndauga atĩrĩ mangĩũka rĩ marehwo kĩwatho rĩ nĩ ndingĩhota no thikĩrĩria no given a choice between ko improve library ya gwitũ rĩ na kũrehe ũhoro wa betting rĩ ingĩthiĩ ko improve library handũ kanjũke ngugaga atĩrĩrĩ mheshimiwa na mũthikĩrĩrie we nĩ interrupt mũno nyiri yako interrupt ũkĩaria ngugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tarũ ward itũ ya Chinga rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma abocokia kĩũria gĩakwa nĩgetha tondũ nĩ kĩũria iria ciĩragwo yes kana no nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kĩũria gĩakwa kiuma ũũ, kambuni ya nĩtuge kambuni ya Betway nĩ yoka yauga nĩ tũrenda gwĩkĩra macini icio gũkũ thĩinĩ wa Chinga, ũkũmera atĩa wewe MCA? Yes and no. Yes and no ũtagĩke mahe anja igĩrĩ no ũkũmahe tondũ rĩrĩ kana yes and no ĩno yes and no ĩno rĩ tondũ he mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ ho no nginya ĩke atĩa andũ mangĩũka gatuanyaga reke tũrie Maina mangĩũka gatuanyaga ũkũmera atĩa? Bwana Ndung'u nĩ oria kĩũria kĩega mũno na wa mbere tuge atĩrĩrĩ na tũtekũgweta marĩtwa. Bwana Ndung'u bũrũri ũyũ niĩ nĩ ndĩramaka mũno especially ndana mũheshimiwa wa Rũirũ maũndũ marĩa arenda gũ support. Ngwĩre wega atĩrĩrĩ ũthiĩ kĩhumo kĩa ene kambuni ici no manya nĩ mbeca irathambio okorwo nĩ igũaga gwĩtagwo money laundering na nĩ njũĩ kambuni ici nĩ mũĩene nĩ tũranyitana nĩ mũĩene magĩthiĩ magĩetha mbeca cia mũingĩ icio tũraiga tige kũrĩo cikĩrĩo igĩcoka cikĩrehwo cigĩkĩrwo thĩinĩ wa kambuni cia betting na ndiũ kana mũmbunge wa Rũirũ nĩ aramenya ũmwe wa ũyũ wa biacara ward ureke ndĩkie tafadhali. Mbeca ici nĩ mbeca citũ cigoka gũtambio na njĩra ya kũheo ciana citũ cikĩragwo nĩ kũheo na nĩ kũrĩo yarĩo ciana igĩthomo igothe. Mwambe mũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ korwo watongagio nĩ kamarĩ mabũrũri ta maitarĩ na nĩ wega tũgwete ũguo tondũ nĩguo gũkoragwo na betting ĩrĩa nyingĩ mũno ngwĩciria mangĩkĩrĩmwo matongu mũno thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ handũ ya rũma gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ. Koguo mũndũ kĩu nĩ kĩonereria atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ndũngĩakwo nĩ kamarĩ kana ndũngĩakwo nĩ betting. Gĩcokia kĩũria rĩ niĩ maũndũ marĩa mangĩũka reke ngũrĩ ũndũ wa mbere gatuanyaga niĩ gatuanyaga ndĩrĩugaga gwĩkwo maũndũ marĩa maraka bũrũri ti marĩa maramorora bũrũri. Kũngĩtuĩka ugire syntax ena moderator koguo eke moderator to address moderator abatige Maina kambuni koguo we mangĩũka kũmera aca niĩ mangĩũka gwitũ maheni ugire syntax aca nĩ no ugire syntax stick no ugire syntax ugire syntax kwanyu nĩ thĩka wa mehia kwanyu nĩ thĩka na nĩ gĩkuo thĩka no kwa kambuni ya BAT nĩ kũrĩ gĩtiguo nĩguo aya kambuni ya njohi kũgĩkorwo kwĩna kambuni ya njohi nĩ kwarĩ tũkĩhingwo mangiuga nĩ megũcokio kũmera atĩa? Athikia ngwĩre bwana athikia ngwĩre he maũndũ merĩ haha mũraringithania njohi na betting na nĩ two different worlds. Takĩnyambe ngwĩre bwana Ndung'u uciĩkĩrire ciothe thĩinĩ wa they are different in this sense na tũgathikanagĩrĩria na ngwĩre ũndũ wa mbere ona twathiĩ mbunge tondũ tũgacemania ũngĩenda tuikaranie nĩ gũthikanĩrĩria ngagũthikĩrĩria na nĩngĩka atĩa koguo point nĩ atĩrĩrĩ number 1 arauga andũ mothe njohi ũngĩnyua njohi cigana bwana Ndung'u ndiũ kana nĩ ũnyuaga no an average human being na nĩ gũthimĩtwo ũkĩnyua njohi 3 ũkorwo wĩ mũrebi ũkĩinũka icio ciringi 900. Betting nĩ mũrimũ no ũbeti 100 mũthenya ũmwe na ũkĩnyua 100 koguo njohi 3 ciringi 900 gwitũ gĩcagi njohi ma ciringi 50 kwanyu nĩ kwega thina nĩ ndiũka nĩ nyuaga arĩa magũraga nyonaga kwandĩkĩtwo rĩu icio cigana an average human being anyua njohi cigana 3
thigara ri an average human being ani wa bagiti ino ni ciringi 200 betting ũngĩtua kubeti ona muthenya ũmwe ũkoragwo wĩ mũrimũ wanathiĩ nginya haha ũguo Westland ũgakora mũndũ arabetire nginya ngari aragira nginya sabici ya nyũmba araigĩrĩra hau ĩrarĩyo no njohi muthenya ũmwe ndũngĩnina ciringi 1000 angĩkorwo ndũrĩ mũna wĩitangi kũhũthĩra nĩ atĩrĩrĩ mehia rĩ kwĩ mehia manene ukira mehia maria mangĩ hau ona no kugaga ho he mehia manene thiria yugĩte gũtirĩ kehia kĩmũhuko gĩrĩ kĩmũhuko rekendekio kĩmũhuko gaitope twethimo kĩmũhuko betting sha ngerenda mũno nĩ gũkorwo mwĩ gũkũ twethimo Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega mũno wĩtagwo atĩ no ratũhũrĩra kuma kũ ngura kuma Thika ũhoro waku ngura nĩ mwega mũno kaĩ kũraura kaĩ kũraura harĩa ũrĩ asa nĩ ngari ĩhĩtũkaga aya ũkwenda kuga atĩa ngura ngwendaga kũria atĩrĩrĩ nĩ ũhora mbeũ njĩthĩ rĩ tarĩ nyona mbeũ njĩthĩ mũno yumĩrĩte gũkũ mwena wa Nairobi kana Thika mastage nĩ ũkĩte na nguo amwe mũtwe nĩ mũtwathimũ ũguo ngoria atĩrĩrĩ atacau tũrona makirĩirwo mũno hĩndĩ ĩno ya ithurano korirwo atongoria aya me gũkũ gwitũ rĩ athenya aya harĩ makamarĩria atĩa hihi gĩthurano kĩarĩka tondũ nĩwona gĩthurano kĩarĩka andũ aya nĩ mokagĩrĩrwo mũno ningĩ makaingatithio no nĩ maracirĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano tarĩu ũguo kũrathurano kwĩna campaign mangĩmatetera atĩa nĩgetha atĩ ona ithurano ciathira atĩ mbeũ njĩthĩ no ĩgakorwo igĩthũkũma atĩrĩrĩ ngura ngũrie njũria we nĩ ũthaga ciothi ici cia kĩrĩa cia mũbira asa niĩ ndiũthaga ndirĩ bandi wa ciothi we ũngĩũrio rĩ andũ arĩa mothaga nĩ mekaga wega kana nĩ mahĩtagia reke njuge tondũ nĩ wega tondũ rĩrĩ nĩ nyonaga andũ amwe makĩũtha na makarĩa onokorwo niĩ ndiũthaga na ngakona ta mũndũ ũyũ ũrarĩire mirioni 200 ma21 no gũtha ona mũtũrĩre wake nĩ ũragarũrũkire aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku no geithie mũno andũ a Thika ketwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega biũ nĩ njĩtagwo Maringa Maringa ndĩrenda kũũria mũthuri ũcio mũthuri ũcio gatagatĩ atĩrĩ etagwo Elijah aya ndĩramũria atĩrĩrĩ we no etĩkĩre nĩ ũndũ nĩ tũiguaga ndawa ici cia kũrebia nĩ ciendagio nĩ irĩ mbeca nyingĩ rĩ atĩa ndawa ici cia kũrebia nĩ ũndũ nĩ irĩ mbeca nyingĩ rĩ no etĩkĩre gwake aheo license endagie ndawa icio na nĩ ũndũ nĩ igũgĩkorwo na baida nene nĩ ngatho Maringa reke tũmũrie no nĩ aigua kĩũria gĩaku nĩ ngatho ndiũkĩra twĩna thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Mr. Dungu ũhoro waku wana atĩa gũtirĩ na ũru ona hanini no anga we ndirĩ na ũru ma wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Mũnyĩrĩ wa waya kuma Thika ũkwenda gũtwĩra atĩa Mũnyĩrĩ nĩ tondũ ũgeithĩria athuri acio geithĩkai athuri niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ gũtirĩ thĩna twĩnaguo thĩinĩ wa Kenya ĩno ta betting betting nĩ ĩkĩrĩte anake aitũ ũgũta mũnene mũno tondũ nĩ tuugĩte atĩ mũndũ ũngĩ hau Ebeneza akiuga atĩ thirikari yethere anake wĩra Mr. Dungu wĩra wĩkuo kĩndũ kĩrĩa twaregire gwĩka nĩ ithuĩ twaregire gũtaha mawĩra maitũ ithuĩ enyewe na tũngĩeterera thirikari yethere andũ wĩra rĩ ngwĩciria no tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mawĩra mekuo kwĩna wa kwendia kwĩna wa hũka kwĩna wa ngari kwĩna wa maũndũ maingĩ rĩu niĩ ngona thirikari ndĩrĩ handũ ĩrokĩra na gwethera andũ wĩra andũ nĩo magĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra wĩra o enyewe ũhoro wa betting ta rĩu tũrona nginya mũndũ wĩ wĩra aratinda aikarĩte thĩ no betting gĩthi icio niĩ no njuge ihingwo ciothe tondũ nĩ ciĩkĩrĩte anake aitũ ũgũta mũnene mũno tondũ ta rĩu Mr. Dungu nĩ ũrakora mũndũ nĩ eitire na tondũ rĩu eita rĩ mũndũ nake wacinda nĩ ũrĩ waigua andũ ta 10 atĩ nĩ macinda mirioni 200 nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe na arĩa mothaga nĩ mamirioni ma andũ matingĩkĩhea othe mirioni yothe ĩmwe magakĩmĩheaga magana matano ma ciana cia wĩra cia capital yeni acio othe mothaga makĩmahe mbia ciothe ma ciana cia capital cia gũkĩruta wĩra nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku
Aya, Wageithie muno ndu athika. Aya, ni to reke riu ni ngoragia. Ndona ingimwetekeria muthi yake uguo nitukurima na ngundi. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ twandandũre discussion ĩno kana ndereti ĩno tumĩeherie biũ kuma kwĩ betting tũthiĩ kwĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra tondũ tuona kũringana na ũrĩa andũ marahũra thimũ makauga rĩ nĩ mawĩra magĩte nĩkĩo andũ marathiĩ mũno kwĩ betting no rĩrĩ ona andũ arĩa me mawĩra ndũng'ũrĩ na maina rĩ andũ aya rĩ no marotha koguo hena thĩna handũ kuna shida mahali ekĩũria ndorio he ũndũ ngwenda kũ make very very clear ngũgwetete haha ndereti-inĩ ndira support ciũthi cia waganu ici ikoragwo gũkũ matũra-inĩ na gĩũthi o gĩothe gĩtarĩ gĩa kĩwatho na ndingĩ support ciũthi ici cia kũrehe waganu kũrĩ anake kana kũmatua igũta nĩ kĩũria gĩkũrĩtio kĩa makambuni ma betini marĩa maratwarĩtwo mbunge marĩa makontrolagwo nĩ we nĩ ũracoka thutha Elijah nĩ gũcokia kĩu tondũ nĩ kĩũrio nĩ mũndũ wahũra thimũ no nginya ingĩakirie handũ hau tondũ nĩ angweta rĩu njuge atĩrĩrĩ ndira support waganu na ciũthi cia gũkũ matũra-inĩ cia kũrehe waganu ona ndigwĩciria he hĩndĩ tũrĩ tũrarĩrĩria waganu ithuĩ nĩ waganu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ okay mawĩra tondũ mũndũ ũgwĩtwo ngurarĩ kuma Thĩka rĩ oria atĩrĩrĩ andũ aya hawkers na andũ aya mena tũmawĩra tũnini rĩ nĩ makirĩirwo mũno hĩndĩ ĩno ya campaign andũ acio rĩ tugire ũhoro wa gũcreate mawĩra na ndoria atĩrĩrĩ nĩ gweterera tũrietagĩrĩra thirikari igoke gakiriete mawĩra tũrĩ ta Njamba Njithi kana nĩ ithuĩ twanjie gwĩkirietera mawĩra andũ arĩa makoretwo makĩyethera mawĩra nĩ ta andũ acio akĩrĩa nĩ ta andũ acio atũbiacara tũnini andũ acio nĩ makirĩirwo mũno hĩndĩ ĩno ya campaign nginya andũ arĩa mena hawkers nĩ rona hawkers maingĩrĩte mũno nginya gũkũ Nairobi andũ acio kwarĩka campaign rĩ mwathurwo inyuĩ mwatuĩka MCAs rĩ mũkũmateithĩrĩria atĩa nĩgetha magĩthiĩ na mbere na mawĩra mao magĩthiĩ na mbere na gwĩthondekera ũboco wao mũthenya aya bwana Ndung'u na niĩ ndĩrenda gũka turutanĩrie mũigua na mahira turauga atĩrĩrĩ ona mawĩra makĩagaga rĩ ona arĩa me mawĩra no igua nĩ maranyita mbeca cio magatwara kũndũ ta kũrĩkũ ta kũu na tũtikauge atĩ kĩndũ kĩrigo atĩ nĩ kĩega tondũ njohi nĩ legalized no ngĩmenya ũruge gwĩkĩraga irima tuge atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa tũgũtwarĩra andũ aitũ nĩ twari ũhoro wa jinga rĩu ndari ũhoro wa cinga na cinga namba ĩmwe ĩrĩa gũtũma tũteithie andũ aitũ gĩthomo kĩa primary gĩa secondary tondũ tũiguanĩire na andũ a cinga tũkwenda mwana wothe ũrĩ thĩinĩ wa cinga na twĩna ndagĩka ithano koguo tũthianga gĩthomo gĩa thĩ mũno kĩrĩa tũrĩheaga ciana citũ kĩa form 4 yuthi ĩno ĩrĩ matũra-inĩ maitũ rĩ twokĩrie maũndũ ma mathako na ti mathako ma betting nĩ mathako ma twethe mĩbira nona tumethere ma uniform tumethere indo ta neti nona nĩgetha rĩu twamacokania through maũndũ ta macio rĩ nĩho tũroka tũkarĩria tũkauga atĩrĩrĩ tondũ harĩa thirikari nĩ ĩraruta mbeca cia mũthemba ũyũ cia gwĩkũria rĩ rĩu nona andũ acio nĩ wamaorganize na nĩ magũkorwo na such discipline such that mbeca icio mariugaga haha rĩ twambĩrĩrie mũrandi wa njũkĩ ici tũkĩgetha ũkĩ rĩ nĩ twetha market harĩa ũrĩthiaga atĩ matikambagĩrĩrio kũrũra kũu na tũbũrũ magetha thoko maũndũ ta macio rĩ maũndũ positive na magũkũria andũ aitũ na njĩra kĩnjega ta rĩu kũrĩa gwitũ cinga kegũrĩ kĩrĩa nderwo tũtigatinde mũno andũ nĩ marenda kwĩbarita mũthenya no nĩ point ya mũico tuoka kũrĩ we rĩngĩ nĩ uge kĩrĩa nĩwetie kura aya thengi mũno no oria kĩũria kĩega mũno kĩa mawĩra na njuge ũhoro wa kũrĩa njũĩ Ruiru biashara ward thĩna mũnene wa ũrĩa wĩna anake na andũ aingĩ a biashara ward nĩ kwaga mawĩra na ta rĩu biashara ward ĩyo tũiguaga nĩyo tũrĩ nĩkuo gwĩ makambuni maingĩ mũno marĩa mandĩkĩte biashara ward twambe tuge nĩ CBD ya Ruiru nĩyo CBD nĩyo taũni ya Ruiru na nĩkuo kwĩ makambuni maingĩ ona marĩa manene ta rĩu kwa mũhano mabati maumaga Ruiru Davic Steel Mills misumari yumaga kũu Njuĩrĩ Angels ĩ Ruiru mĩgate nĩ ĩthondekagĩrwo Ruiru Medivet na Mirengeti na indo icio ingĩ nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ kĩya kĩnene mũno
aikari arĩa maikaraga gwa gĩtambaya Ruiru arĩa mariganĩtie na kambuni ta Spinners magũraga mĩrĩngĩti bei ĩmwe nĩ ĩrĩa mũndũ wa Mombatha agũraga, no mũrĩngĩti ũcio ũthondekeirwo rũgiri-inĩ hao. Magũraga mabati bei ĩmwe na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Nyĩrĩ Singa kwa mũthuri ũyũ, no mabati mau mathondekeirwo hao. Tũkĩaria ũhoro wa mawĩra, kwandĩkĩtwo andũ makĩria ma 50,000 thĩinĩ wa Ruiru biashara ward arĩa marutaga wĩra kuo, no aikia kura arĩa maikagĩria kura biashara ward. Koguo rĩ, nĩgetha tũthiĩ point-inĩ yakwa rĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka nĩgetha ũthondeke ũkorwo ũgĩteithĩrĩria Njamba Njithi gwĩthondekera mawĩra rĩ nĩ ũrĩkũ? Andũ a Ruiru mahe gĩtĩ mweri wa 8 kĩa MCA wa biashara ward, nĩ ngageria kwarĩrĩria kũgĩe na watho ũra control wandĩkani wa mawĩra thĩinĩ wa biashara ward. At least kũgĩe na percentage ĩkũigwo kando, at least 40% 30% ĩkaheagwo aikia kura na aikari a Ruiru. Very good. Thank you bona Ndungu. Mũthũngũ igaga atĩrĩrĩ, wahingũra mũrango ũmwe wa cukuru ũhingaga mũrango ũngĩ wa njera. Na nĩ ngwenda to extend point ĩyo atĩ wahingũra mweke ũmwe wa mawĩra ũhingaga mweke ũngĩ wa njera, especially wa mbeũ njĩthĩ. Na twarie matuge atĩrĩrĩ, to mbeũ njĩthĩ magĩte mawĩra, ona athuri nĩ ndĩrathire kũrĩa ground ngĩigua athuri makĩnjũria atĩrĩrĩ, tondũ mũtwarĩte campaign yanyu o mwena wa mbeũ njĩthĩ rĩ na mwena wa atumia rĩ, ithuĩ arũme na ithuĩ rĩ, ithuĩ na ithuĩ twatigirwo kũ? Tondũ kũrĩ na athuri mekũrĩa mena ciana na matirĩ group-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na matirĩ group-inĩ ya atumia of course, no ona matirĩ na mawĩra. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ni wĩra ũndũ ũmwe wa mbere kwa address mbeũ njĩthĩ kwĩna category igĩrĩ. Kwĩna category ĩna maratathi mathomete na nĩ mawĩra maretha twethe mawĩra andũ tũkuonera tũmanengere, na kwĩna angĩ matekuona na mena maratathi acio tũmuonie ũhoro wa biacara, no kwĩna angĩ mbeũ njĩthĩ matirĩ nginya kothi. Koguo kũrĩa Gatuanyaga rĩ, no mwaka kũgĩa na polytechnic nĩ ũndũ wa gũbundithia andũ wĩra wake wa moko, tondũ wahe mũndũ kothi rĩ, kothi ĩyo no amĩrĩre. Welding nĩ kothi, dressmaking nĩ kothi, icio ciothe nĩ kothi, na mũndũ no ahote gwĩka maũndũ make. Sekunde 10 Ibrahim rĩ ĩra andũ a Gatuanyaga. Thank you mũno bona. Sekunde 10 nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Nĩkwenda mũno gũcokeria andũ a Gatuanyaga ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, na ndĩthiĩ na mbere na kũmũhoya atĩ nĩ kahinda gaitũ ga kumĩra, tũnyitĩrĩre mbeũ njĩthĩ, tũnyitĩrĩre ũmwe wa mwana wanyu nĩgetha tũhote gũkinya ihinda rĩrĩ twĩ hamwe. Nĩ njũĩ mathĩna maitũ ma Gatuanyaga, ndĩ mũzaliwa wa Gatuanyaga, na nĩ njũĩ mathĩna kuma A nginya Z, no niĩ ndigũkorwo ndĩkoigio terwo gũkorwo ndĩ mũndũ tũrikaraga na inyuĩ thĩ tũkerana maya nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩ hamwe, tũkamahingia ndongeretio nĩ agenda ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa manifesto yakwa na maũndũ marĩa mũkũnjĩra twĩke twĩ hamwe. Ona nĩ ngũcokeria andũ a biashara ward othe ngatho nĩ ũndũ wa gũthura na tigiti wa Jubilee gĩthurano kĩu kĩrarĩ kuo, na ndĩmere o ta ũrĩa tũraugire tuko pamoja sisi wote, na o hau njuge nĩ harĩ andũ tũrarũgamĩte nao thĩinĩ wa nominations cia Jubilee na mahotwo marathi kũrũgama meri etia kura nĩ ũgũhũrithia we. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndahoyo na kura cia mweri wa 8 na nĩ tũkanyitanĩra manifesto itũ yothe nĩ gathiĩ na mbere. Thank you. Sekunde 10 thuku andũ acinga bara ya kuma Harrison gũthiĩ Kagisha, kuma Kagisha gũthiĩ harĩa Iria, kuma ha mũnene wa Kairũ gũthiĩ harĩa tũgwĩta Kariko, tũkwenda rami na youth itũ nĩ tũgũthondeka database nĩgetha tũkiuga youth ndĩ na mawĩra tũkamenya nĩ aigana na nĩkũ tũgũthiĩ kũmacereria mawĩra. Wĩra ũcio mwathura mweri 8 wa kanana nĩguo ngakorwo ngĩtindĩka atongoria Nyĩrĩ a Jubilee. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũnyitane tũnine mbara iria ciothe ikoretwo Nyĩrĩ, tũraugire Jubilee Nyĩrĩ tũkwenda tũmĩhetũkia yothe tondũ nĩ tũronire thirikari ĩyo ĩngĩ yarũaga nĩ andũ gũkomia ciama nyingĩ. Thengio Ngai witũ tũkũingatwo na bazokizo. Thank you so much. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkũ. Nderetio no tũmĩtware gũkũ no reke twambe tũmĩeherie studio nĩgetha tũhe andũ angĩ. No gĩtuĩke mũthenya ũngĩ twĩkwo no nginya nĩgetha tũthiĩ na mbere na nderetio. Nĩ ngatho mũno mũroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkoretwo na ndereti na mũrio mũno, reke njuge ũguo nĩ tondũ twakorwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ Njamba Njithi na tũgacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrenda tweherie rĩu maũndũ ma ndereti nĩgetha tũthiĩ maũndũ mangĩ mena kaũndũ kena gĩkeno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kwĩbarita. Ndũkahutie mũtambo ũcio wa Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ.